kirerembe nikio kiu kirorete gukorwo gikiambiriria nigetha riu tukiambie gukimenya ni mariku magukorwo makiariririo thiini wa tabarira ya kirerembe muthenya wa umuthi. Francis Gachuri mwaroni waku riu ni ndarikiriria mohoro ma Inoro hwaini mohoro mangi gukorwo ngithie na mbere na mona cihanda thaa ithatu kiuguo mwaroni waku thie na mbere kuririmbura kirerembe na Gachuri ndiramenya kana uria ndireka thaa ici niguo kwiragwo kuria na maitho to nie ndirakiona ndiri o kunene ngona ni yacinwo ni aigirirwo ni ongererwo mwaki ndika guku niguo kwiragwo kuria na maitho na kaman karia getagwo faulu muke nigetha tukorwo tukiingira haha uguo urona na riu otorega gwikwirire twi guku mwena wa Thika na kaunti ya Kiambu no kuririkana Uteti ni ukoretwo uhiuhitie ciande muno o kaunti ya Kiambu na ndina atongoria maiganona na andu a Kiambu mari guku na tukwanjiriria na mundu gwitwo Julius Taki. Julius Taki niwe MCA wa kaunti ward ire etagwo Witeithie na ari guku ni ukuririkana ni arega kurehe muswada wa kuhagura deputy governor. Karibu sana Julius. Na mwakihuhurira Julius karuhe kidogo. Ohoro wanyu karibu sana girira hau karuko no caria handu ngikara hari uguo nigetha tugikorwo tugiteretanga kahinda gatari kuraihu utwire maundu kuria mathire atia muthenya uria twirega kumuona television-ine hegwathire atia maundu mau mothe nitukwariria. Karibu sana. Asante. Na ndona he marua ndona mandikitwo ni wakiri Ndegwa Njirũ umuthi tutiuma tukorwo nake guku to twi Kiambu no ni ndona he marua andikite megie maundu ma Kiambu na nikio ndamucaria ndamwira agioke. Karibu sana wakiri Ndegwa Njirũ. Asante sana. Ni ndatumwo na karuku kega muno kaniaru wega muno nikio reka Kiambu na nduri wa Kiambu. Atiriri Kiambu ndi wa Kiambu no ndui muriganio ritha tikio ndagioka Kirinyaga ikuraihu muno na Kiambu. Asa Kirinyaga na Kiambu ni kindu kimwe. Karibu sana. Asante. Tuko tugiciranga na kahinda gatari kuraihu ni twetereire MCA wa Ndandoro gwitwo Solomon Kinuthia ni ukuririkana niwe wiriga kurehe motion kana muswada wa kuhagura governor Ferdinand Waititu na muswada ucio thutha wa guikirio kura kuria bunge ni kwagire na inegene ringi muno tuko tugicira maundu macio turanie hihi ni kwari na MCAs aiganu wa kuruta wira ucio warutirwo muthenya ucio na hihi kuma haha niki kingi githiete na mbere na riu ri tondu na aikaria guku Thika mari kuo na aikaria guku Kiambu mari kuo ni ngwenda matwire monire atia na maraigwa kaunti ya Kiambu githie na mbere atia na nituko tugitanya ona gukorwo na senator wa Kiambu Kimani wa Matangi na gukorwo agioka nigetha tukorwo tugicira nake tondu riu ndereti yuma county assembly ya Kiambu irorete kuria thiini wa senate na reke nyambiririe haria na muthuri ndona na microphone twire witagwo atia na hihi urona Kiambu guikarite atia. Hamareto makwa ni John Mwangi ne nie P wa mheshimiwa Thika ni gwenda kurehe njuge mheshimiwa ndari hakuhi athiite kuria murimo o shughuli cia bururi na njuge turamkaribisha Thika kirerembe. Asante. Karibuni sana tumenye Thika ni twikite maundu mega ndina award ndina ya ndakuna na gikombe ni giaki turacindire gikombe ya ukorwo turuta wira mwega Thika tutiyaga mbeca ni wira turutaga ni turacindia number 1 thini wa Thika ukorwo thini wa bururi wa Kenya ukorwo twina maundu mega twikite ma wa mawira maya me guku thini wa bururi. No tukiuga atiriri Kiambu ri turi anogu inegene riri ringiri turi anogu andu ni mathire magikia kura na riu uguo ri miaka iri ni yathira miaka ino ingiri riu ri reke tutige inegene ona thini wa bururi ri kwina inegene ringiri siasa ora BBI maundu maria ngimekuo kuga atiriri turi anogu andu ona gwatuika ati ona jeshi ni ndakarura ni ngenu tigenu tuga atiriri riu ri ni kahinda kangi riu andu mamenyerwo uguo miaka iri ni mithiru na andu a Kenya marutire wira wao maikia kura no riu turenda riu andu mamenyerwo haria tutigarite ni miaka iri andu marutirwo wira turaruta wira thini wa Thika. Asante sana. He mundu ndona na microphone mwena uyu ngithi na mbere amarito makwa njitagwo Frederick Karoli na karibuni sana kirerembe Thika. Asante. No nyende ni ndingenda kuria kiuria ona korwo ni ndirona mheshimiwa wa Witeithie no ndimuri kiuria kira ndi nakio ni nduta wira wa real estate no nyende kuria kiuria ki ni ndironire kuria Ruiru andu metito thini clinic ne ndu andu ni makoretwo na mathina taito wige mundu agurire mugunda taito ndire yauma akatwa etagirira taito yume so no nyende kuria mheshimiwa that's a county government mureka ate gututeithia ta thue andu a real estate
gututeithia nigetha okorwo customer ni agura mugunda kana ni agura kindu ati akahota kuona taito yake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondu ta rĩu kũrĩa rũĩ tũronire kũrathire no twende ona ithuĩ aikari a Thĩka tondu niĩ ndĩ mũikari wa Thĩka bwana Gacuri no gwitũ nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kwa wakiri Kĩrĩnyaga nĩ mũingĩrire mũno Kiambu ũmũthĩ nĩkuo tũikaraga kũrĩa twaimire tũgĩtuĩka aikari a gũkũ nĩ mũndũ auma kwao oke athiĩ handũ hangĩetha handũ ha gũikara so no nyende matũteithie tondu tũrigua mĩraramiko ya andũ ukona kambuni nĩ cianjie cia mĩgũnda ikahingwo rĩu no nyende kũria tũngĩthondekerwo clinic ya gũkũ Thĩka thĩinĩ wa land registry no tũkene mũno bwana Gacuri. Thank you. Haya tuthi mwena ũrĩa ũngĩ ndona madam wĩna microphone harĩa ũguo ngera mũndũ ũngĩ kakero njĩtagwo Jane ndĩ mũikari wa Kiambu ni ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ gũkorwo Kiambu hatirĩ ũndũ ũngĩ no thĩna na nĩ congratulate mheshimiwa nĩ ũrĩa aroraga yuthi no nĩ ndĩroria mheshimiwa yangi atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũka kambuni iria ciothe ciakuire cituĩke cia gũkĩrio tondũ nĩ twanogire mũno gũthiĩ kwara raini nao no mbara nĩ gũthiĩ mĩaka 5 hatarĩ kaũndũ kangĩkwo kũhingũrwo kambuni icio cikuĩte gũkũ ũguo nĩgetha ithuĩ mayuthi na andũ arĩa angĩ tũkorwo a kuona wĩra. Asante na mbere Thank you bwana Gacuri hamarĩtwo njĩtagwo Gĩtaũ Karales na thank you mũno nĩ gũtũrehereria mbĩ gũkũ Thĩka. Wa mbere ndĩna kĩũria kĩa mheshimiwa Taki. One of the allegation iria arĩ nacio na deputy governor wa Kiambu ndonete mwe kiuga arĩ na thĩna wa meciria deputy governor kũringana na allegation iria mheshimiwa Taki arĩ nacio. Ngwendaga kũmenya amenyire atĩa ena thĩna wa meciria kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngĩkenda mũno korwo seneta wa Matangi witũ ima gũkũ tondũ nĩ thengi mũno tondũ nĩ akoretwo akĩruta wĩra mwega mũno na nĩ akoretwo akĩtũrutĩra wĩra mwega mũno gũtetera county na one thing no tũmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ ateteire mũno Kiambu county ya Kiambu nĩ ĩkona mbeca. Ngwendaga kũmenya mbeca icio nĩ hakikicaga nĩ ciratũmĩrwo wega. Kiu nĩ kĩũria kĩa kerĩ. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ ngwenda ithuĩ ta ikari a Mount Kenya nĩ tũkwenda kĩndũ kĩa mbere atongoria aitũ manyitane tũkwenda kũigua nĩ manyitana magatetera konereria kuma Nairobi ĩgakinya reri ĩno yumĩte Nairobi ĩgathiĩ nginya Nanyuki. Ũguo nĩguo tũngĩkena tũiguĩte atĩ nĩ maranyitana nĩ manyitana na maratetera akonereria kuma Nairobi nginya Nyeri. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda kũmenya wa mũico na tondũ nĩ twatarirwo kwarĩ na census rĩ nĩ kwenda kũmenya mbeca ciragayo atĩa tondũ twĩragwo mbeca cikũgayo kũringana na mũingĩ wa andũ. Reke twĩrwo na atongoria aitũ matũtetere mbeca cigayo kũringana na mũingĩ na ũingĩ wa andũ. Asante. Na rĩu rĩ ndakorwo ndamwĩrĩra Solomon Kinuthia MCA wa kũrĩa Ndenderu nĩ egũka. Karibu sana Solomon. Karibu sana. Ndaigua andũ magĩgwĩta atĩ Daudi atĩ anga nĩ waragũithirie Goliath kaũndũ ka mũthemba ũcio. Karibu sana. Reke tũthiĩ harĩa mwena ũrĩa nĩgetha Solomon akorwo eharĩria. Hamarĩtwo njĩtagwo Caroline Mũkami mũikari wa gũkũ Thĩka. Ndĩroka kũrĩ we mheshimiwa Taki nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrakĩrutire. No he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ũhoro wa youth nĩ ũroraga. Ũthiĩ ũrorete nginya andũ akũrũ. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ tuma na kũu gwaku na he mũtumia tũgũkĩte kũmũrora na tuma na mayuthi tuma na mwanake ũyũ ũrona haha mbere yakwa. Rĩu koguo warora yuthi ũkarora nginya andũ akũrũ na athuri akũrũ tũthiaga kũndũ guothe tondũ timu ya seneta nĩ ũkĩũĩ nĩ thiaga mũno na no nginya tũrore mwena wothe. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũtanacokia microphone. Kiambu ũrona gũikarĩte atĩa? Kiumia gĩkĩ nĩ gĩakorwo na ũteti mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kiambu nĩ tũrorete tũkona tũtirahota na ithuĩ kũmĩelewa tũrĩ aikari tondũ nĩ tũrona kwĩna mathĩna maingĩ no nĩ tũrageria kwĩra seneta akĩingĩre nĩgetha ahote kũrora andũ acio amaiguithanie na angĩrora ngwĩciria no ahote gũteithĩrĩria. Haya ndenda tũthiĩ mwena ũyũ kĩũria kĩmwe tũcoke tũthiĩ kĩngĩ kĩmwe tũke mwena ũyũ thiĩ na mbere. Njĩtagwo Joseph wa Kinuthia na ndĩ mũikari wa Kiambu na gũkũ Thĩka na nĩ makĩtio mũno nĩ ũtongoria wa Kiambu tondũ rĩrĩa twacagũraga thirikari ya Kiambu twamĩcagũraga thirikari ĩmwe thirikari ya andũ erĩ maratongoria hamwe no tũthiĩ tũkĩona kwĩna ũtiganu mũnene mũno na tũkona ta kwĩna self interest iria ikinyĩtie Kiambu harĩa ikinyĩte ũmũthĩ na no nyende kũria atongoria Kiambu metĩkĩre gũcemania nĩgetha mahote gũtungatĩra Wanjikũ tondũ Wanjikũ ndarĩ na bata na mbara icio irarwo Kiambu
Wanjiku na bata na kuona maundu maria marabatara guthie na mbere umuthi ni kuhanitwo mbeca nyingi muno Kiambu na mbeca icio tutire turaciona uria ireka umuthi ungithie matura-ini no wage muradi wa mbiriirio Kiambu rathie na mbere no kiria kingi ni uteti wikuo no guo tiguo twendete kuhana undu ucio ungi ni ati uhoro itu wa bũrũri witũ wa Kenya no nyenda wakiria tucokia na atwire wega tondu ho umuthi ni ati tutaririo ni atia wira wa president ni uriku tondu andu a Mount Kenya makoretwo magithiururuka makiuga president wira araruta na ni twi president wira wake ni gusaina mbeca cia gaywo no makoretwo makiuga president wira araruta na ni ahutitie jeshi no twende kumenya jeshi no president ahutitie ni iriku tondu uguo ni turahingicika muno undu ucio ungi ni atiriri tondu tigera president athukirio ritwa ni andu marethondekera tondu marariria Wanjiku uguo nigetha Wanjiku ahingicane meciria ariganirwo ni mbeca iria mahetwo kuma ma MP maitu nginya governor othe gutire mundu utahetwo mbeca nginya women rep no twende matutaririe wega mbeca icio mahetwo ni atia mareka nacio magicoka guka gutura president wira arutite no twende tumakanie matigacoka kuruma president king'ang'a-ini tondu athuritwo ni muingi wa Kenya na mathuritwo ni icigo ngurani ngurani. Asante. Thank you. Rekethi mwena uria kiuria kia mwico nigetha njoke ndikwe mwena ucio. Ritwa riakwa ni Chege wa Gathu. Chege wa Gathu ndi muhuri biashara wa guku Thika na nguga wi muteng'eri ni undu wa uniform iyo wikirite muteti ino ni gwikira njikira tondu wa sports. Okay. Ni njuge uhoro wa utongoria wa Kiambu uhoro wa utongoria wa Kiambu ndurathii na njira njega na ni ngucokeria andu ngatho aria ma MCA maria matongoretio ni wa Ndenderu aria marahotire kuguithia kana kurehe musada wa kuguithia governor ni tondu ta miake kuma riria ingirire gutire undu tukoretwo tukiona ekeire Wanjiku na gukoretwo tuhetwo mbeca nyingi ta 13 billion na mundu ta senator ni arireirie muno andu maheagwo mbeca kuringana na population taru Kiambu ni turaheo kuma 13 billion no ngirora mbeca icio ni undu wa utongoria uria urari kuo gutire maundu tuonete mekikite undu wa keri ni gucokia ni gucokeria president gatho tondu ni gwenda kuria atongoria a Kiambu na aria angi manyitane mu support president tondu ena agenda iria ciagirire mwagirire gukorwo mugifuatirira taru twina andu ta youth itu yagirire gukorwo igetherwo mawira thiini wa Thika kana Kiambu nikuo kwina uhoro wa macani kwina uhoro wa kahua na kwina uhoro wa industries matiagirire gukorwo makihura na bara cia kanua na cia ki magirire tha ici gukorwo manyitanite na moke guku macinani tumonie undu maendeleo maria magirire ni gwikwo undu wa muico bwana Gacuri ni nguria ati na atongoria aria mareka wega tondu gukiri atongoria mareka wega ituge cia county andu acio mamenyererwo ta wa Matangi ni araruta wira mwega Jango ni araruta wira mwega ni uraheirwo gikombe gia performance ya Kenya ngima CDF about 290 constituency andu acio makarigarizwo ni thirikari ona nio mangiragirire kuheo state medal nigetha makaheo mutisha kana makamotivatwo. Thank you very much. Reke njuke muno uyu tondu haha niho riu ndetwo ikiri Solomon niki giathire na mbere kuria county assembly muthenya uria mweriga kuhagura governor wa Ititu. Thank you muno Francis. Uria gwathire na mbere ni ati ni twaheanite notice ya ku debate conduct ka murutire wa wira wa governor wa Ititu na ni gwatanyitwo muthenya ucio turikitie gukuruhania muingi ni weta public participation na tugacoka tukahe governor notice ya guka nigetha tuigue mwena wake uhoro nigwetagirwo ni tukagea na debate na debate iyo ikorwo kwina andu aria marenda governor athie na andu aria matekwenda governor athie ri na omoke mamu defend thiini wa nyumba no uria gwekire ri governor wene igire guka na agituma representation ya wakiri nigetha wakiri oke athikiririe handu-ini hake na arore interest ciake muingi wa Kiambu no arehire memoranda na tukigia na oral presentation iria maririe na kanua makiugora mekwenda na record-ini aria na ithuĩ twendaga governor ehere gĩtĩ-inĩ nĩ twathire wĩra no aria mendaga governor ikare gĩtĩ-inĩ rĩ nao nĩ mathire mahoya Lake Bogoria mahoya handu ha kũripoti wĩra-inĩ kũrĩa bunge rĩu ho nĩho confusion ĩrokĩra
tondu agiko wi muthite gwa cibu oko ni kiandu tu ungithi haria gardens cia Thika kuga uria cibu e muru cira ucio most likely ni uku lose na ni ugucaria itumi cia kuhamba ta uge uria wa losire tondu athire kuria wari muthitange ni mwari na namba iri yagirire numbers ni twe nacio na mundu uria uhetwo wira wa kurora numbers cia bunge ri ti Kinuthia kana Taki ni clerk na niwe administrative assistant wa speaker na clerk angiuga kwina andu ri riu mundu uria ungiuga gutiri andu ni high court to niyo igitumira rules of evidence ingi assess veracity ya gutiri andu kana kwari andu okay koguo ruli haha ari andu aria mangiigwa gutiai na andu ri recourse tigikaro ta giki kana Cabinet Gardens kwariria media magirwo gu file complain yao na high court. Okay. Atiriri Julius. Ndonire munegenete muno mwe kuria Nakuru mukiuga na mbere yerirwo ni speaker Stephen Disho ndiakinyanire. Yaregire gukorwo ikinyanire atia mumenyire atia? Thegio ni kamweke gaka utuhete gauka gucenjania meciria na andu aikari a Kiambu na Thika muno na kwenda ku clarify maundu meri matatu makorotwo magikika kuo. Gacuri ni thoni muno maundu maria tukoretwo tuwika bunge nikio aigua nginya aikari aya makiuga gutiri windu uroneka Kiambu anake batwarie ma tondu uhinga twatura no uhinga utiri undu tugeka no twarie ma aya ni magutwita maturia atiri tungicokia rui mukaro atia kwaria manie Gacuri nie ndiari bunge nie ndari na timu ya andu 30 nie ndi chairman wa public service koko gwitu bunge na mwana heshimwa no akwire ndita chairman nie ni ndandikite nginya request gwi NGO ithatu wa mbere ni twaririe horo wa BBI ino yari kuo after twa launch guku nigetha twathi recess nigetha hote kwira muikari wa witeithie muikari wa Thika na muikari wa Juja uria contact yake recess ino ni guforce twa forcirwo na gwituika twathi kwaririe horo wa supplementary niwe ingikuhoya request gwire ati ndenda auto fund nigetha tuthi handu fulani no muhaka we wa auto fund uge muthenya fulani niguo tuguthie okay kwi muthenya wa Monday ni andu 30 ona no ngoni nginya documents cia mukawa ku Bogoria uria NGO marihire na uria twekire ku andu 30 kwina andu atatu aheshimiwa me murimo kuria mukiwira kuria murimo unao hena mheshimiwa mwitagwo Njiro no wa guku Thika mundu wa Thika no igekana ne onete Njiro for the last 5 days hena mheshimiwa witagwo Kahenya wa kuria Limuru na kwina mheshimiwa ongi witagwo Boxer wa kuria Karuri na ndaigwa uguo ndi media ini nigetha andu aku monekana andu acio mekuo kana matire kuo haha hena andu athika na mundu no ahure na in fact Njiro aroko umuthi utuku no ahure thimu onekana ni kuingira turio haha koguo acio ni andu 33 andu 33 Gacuri minus 92 iramaanisha andu aria mari bunge magirirwo gukorwo me bunge ni andu 59 utare mundu witagwo Mufia ndari kuo ari murwaru Mufia ni MCA wa guku Cianda na no MCA we ika wacagurirwo wacokire ria keri iyo ni kumaanisha kwi 59 turute mundu umwe acio ni andu 58 Gacuri nginya uguo waigua mheshimiwa akiuga horo wa public participation every communication ikikaga bunge ithia through the clerk no mona ati ni mauna watho matumirire the majority leader uria witaga Nyoro anko nigetha documents ciuke kuo in fact twagirwo nginya kumusu tuone atiriri ungiuka ati office ya majority leader iroya ati documents cia muingi etao na every correspondent iroka bunge ona ria okwa Kiambu ya thitoria ma document Kiambu ya thera gwi clerk okay so in the legal minds ona mundu mukigu no euria atiriri kuma kuria Bogoria kuria Baringo thini na uthi urore nginya ria twalogire out kuria gwokire atia kiria gikoretwo kuo Gacuri na ningwira aikaria ni ta kuhitha tondu kiguoya gikuo gituragikua miaka mingi muno gigakua ria kiriria yama Kiambu ya control na remote ni andu menja wa Kiambu na control na remote urora muyano wa Njikuyu hingo ya Kabogo twerwo ati Kabogo ti mwega ni tukareherwo mundu unge na Waititu araunchirwo haria Juja araunchwo ni tonire Waititu giyuka tuwika foundation yari njuru muno yetagwo United for Kiambu mithiga yothe iyo gwehuana ni mikora yothe riu kire mararwarira matirarwira ni ndu waku wa Njiku mararwira magayaneke kimeika na nikio na atiriri kuma riria Waititu aumire Kiambu wira uria turutite munene wa tiguthika marima ta kuria gwakwa witeithie ni gubutana
right tuvutete andu mugwanja kinyiroro hau wakiri ndira tuthie breakie no tutanathie breakie we ndakuonire Kiambu kiwekaga county assembly mundu agitoga curi na thikiriria akiririmbi ni wiro wakwa korogwa wa wakiri no korogwa wa gucira wiro mwakiri akorogwa abetwe ni ati ni akorogwa abetwe maitho uhoro wa kurora maundu kana ni mareke kuringana ore watho ugite kaundu kangi na kututhomaga twathi thiini wa watho tugaga atiriri wakiri akorogwa abana ta taxi o ire korogwa rugamite bari anja ati o mundu rewo kana gwika atia ne kuingira koguo wakiri ndabotaga kuthura client wake ndingihota kuga muthenya umuthi ni client ni wakwa ona ndingihota kuga thiini wa kiririmbi kia umuthi ngukora guma na client maigana muthenya wa umuthi no bari umwari ukana njiki atia ndimukue tondu ni wiro wakwa ni wa gukua andu aria marwarite mirimo ya kiwatho koguo ni ndaburirwe thimu ni mundu ugitwa mweshimi wa governor wa Ititu muthenya wa kiroko kia Wednesday na kimba instructions written instructions ya kinjira atiriri tondu we expert wa impeachment we niwe warugamirire governor wa Mbora hindi iria arutitwo ndirenda gukuhaya uthii ukarore kana county assembly ya kundu gwitwa Kiambu ni kurumirira mutaratara wa impeachment na njira ya girire secondly ni ngwenda guku retain uthii uka represent thiini wa county assembly ya Kiambu ndoire mawakili makwa eri thiini wa bisi yakwa umwitagwo Anthony Kago tugithi nake na tukiandikira speaker marua tukimwira atiriri we have received instructions from the governor of Kiambu county to represent him in these proceedings. Na tugitwara marua ku mundu agitwa speaker na speaker akima stamp receipt. No ngoro twatwarirwe ithenyera gutwara kuria mundu uria agiro no kora ke represent mundu atwaragwa. Ithuĩ twatwarirwe thiini wa public gallery. Na ni uramenya wakiri ndangibota gwika representation yake ate kuria wira uria urarutirwo wagirire. Twambe tumenye atiriri hindi iria kindu gigitwa county assembly kana senate ya rurungana ikijadiria mjadala wa impeachment iyo tikoragwo county assembly ya kawaida tumetaga a quasi judicial process haya kinyiroro hauna quasi judicial yo na ni ndigatuike impeach ni mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbese twambe twikirie hanini twikirie tucoke tuthie na mbere na quasi judicial iyo ya wakiri nere ya haria ha Solomon kana tiguo twambe twikirie hanini